kioneki giakwa ĩ nĩ menye ngari taru ũyũ kwao ĩ kwao nĩ kũrĩ ngari na nakuo gwitũ rĩu nĩ ndĩrendwo menye ngari nĩgetha ngagĩraga mahuti kana tiguo Kagoni augĩte nĩgetha ngagĩraga mahuti na rĩu nĩguo nguga atĩrĩrĩ ona pick up nĩ airũ nĩ kũnduta Mwangu kuruto pika. Kana no ndumwe ngari yo tutwarithagia no ndumwe na ici ingĩ tiguo. Ngari yo rathoma na pika nginya Nissan ni undu umwe. Ni undu umwe. Na ndi arutĩtwo kĩ Nissan ni Mwangi. Nake ena kawinari muingi atia. Nissan ire koragwo cimeki. Ndi arutĩtwo no tigũtwaritha tũratwarithĩtie. Nĩ kũhingũrĩra mũrango ngahingũrĩra mũrango ngerwo atĩrĩrĩ ngamutarĩria anjĩra teta rĩu we ndakũhingũrĩra mũrango o ndarĩria ũrĩa twarithagia ngari. Arenda kũmenya kana nĩ ũthomaga. Arenda kũmenya kana nĩ thomaga. Ndamwĩra atwarithie ngari ndamwĩra ĩno nĩ ya breki no hihinyaga bonnet gagacoka gakoma ũguo ya Nissan gakoma ũguo ũhinye ũrange breki wakie sabi wakie sabi oko nĩ mbere nĩ ribathi wĩkĩre ngia ya ribathi wĩkĩra ngia ya ribathi ũrange tũmaguta hanini nĩ agata ũcoke ũrange wĩkĩre B wĩkĩre B wĩkĩre D nĩgetha D nĩkĩ D ĩkũre eni nĩ for you D nĩ gũthi na mbere kana gũthi na mbere ara nĩkĩ ara nĩ ribathi gũcoka na thutha kana gũthi na mbere gũcoka ribathi gũcoka na thutha B nĩkĩ B nĩ kũrũgamia parking karũgama mwana kene aramenya ni kaĩ ũthoma na ihenya ta kaĩ mũgĩ atia nĩguo mũndũ itũ the first run hau nĩ wekire wega ni no ngucokerie no njokerie ngũgĩ ngatho tondũ ti andũ aingĩ mangĩtwara mwana ũtarĩ wao tarĩu aya nĩ tũtuainwo akona atĩrĩrĩ maica makwa matikorĩre thĩ menye ngari handũ wahĩtirie no njokerie ngatho ngũgĩ mbeca iria athũkũma ongerereke nyingĩ makĩria Ngai amũrathime kuwe nĩ ona nĩ ũteithĩkĩte rĩu ũgũcoka thukuru ũgĩcagi ũgũtwarithia ngari na nĩ ma mwana witũ ĩyo nĩ kothi rĩu handũ wa matereba marĩa marakũrĩaga mbeca nyingĩ nĩ ndĩtwarithagia na we ndũrenda mbeca nyingĩ na niĩ ndirenda mbeca ta cigana rĩu gũtwarithia ngari ndereba tũkiuge ndereba arĩ hagwo atĩa mũthenya wenda kũrĩhwo mbeca cigana kĩmweri tũrĩhanie kĩmweri na nĩ wĩra wakwa gũtwarithia ngari wĩra wakwa na gũtwarithia mahuti ngiri 25 na gũkua mahuti na gwatũrangwo asa ngũdingia tone gĩthũri nĩkĩo ndĩrathomithia ndigũkũrĩhia mbeca nyingĩ ndereba tondũ nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri nĩkĩo hetwo wĩra wa ngari niĩ wĩra wakwa no gũbokera ndingĩenda gwatũrangwo tondũ ndĩ ndereba nĩ thomeire nĩ kothi ĩrĩa ndathoma nĩ mũndũ wĩna kothi ndingĩthiĩ ngũ-inĩ hau hena kanda ya moko ĩgwatũra nĩgetha ibokerwo ngari-inĩ ndwarithie wĩ mũthomu ndauga atĩrĩrĩ nĩ thomeire wĩra wa ndũraibi rĩu ndingĩthiĩ wĩra ũngĩ no ndikarire wĩra wa ndereba kana tiguo mwana witũ ũyũ nĩ mũndũ mũthomu ni Orokiumia ithuĩ family ya Promito tukoretwo tũgĩtwara kũndũ ngũrani nĩgetha ũkorwo ũkĩona mawĩra marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrutĩra clients arĩa mokĩte gwitũ na makaiga no mbere tũkorwo tũkĩmahe mĩciĩ na ũmũthĩ week 2 of June tũgũceretie kũndũ gwĩtagwo Gesha Limuru tũkuonia nyũmba tũrĩ nayo haha nao Karanja nyũmba ĩno ĩrarĩ nyũmba yakĩtwo tene mwene rĩ agĩũka gwa Promito akiuga no ende nyũmba yake ĩgĩe na a new face ĩtherio na upgradewo ĩtuĩke modern koguo Promito rĩ thengia wa gwaka nyũmba kuma thĩ rĩ nĩ ĩkaga ũndũ ũngĩ wĩtagwo renovation mũndũ ũngĩ wĩna nyũmba haru na no ende ĩthondekwo ĩtuĩke ta ya kĩrĩu ĩtuĩke werũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo renovation na bado ũngĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ tũkaga tũgakũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo so nyũmba ĩno toguo ũrona mbica cia tene nĩ nyũmba
yakĩtwo tene igekwo kĩndũ gĩtagwo renovation. Rĩu nyũmba ihana tarĩ njerũ rĩu. Ihana tarĩ njerũ igekĩrwo roof njerũ. Githĩ ndũona roof ĩyo nĩ njerũ roof ĩyo nĩ thaka mũno. Ĩgacoka ĩkahakwo wall master. Nĩwona ũrĩa ĩthakarĩte compared na tene. Ona in fact no yoneke nĩ njerũ ĩno. Ndũngĩciria ũtoĩ, ndũngĩciria atĩ nĩ nyũmba ĩrarĩ ngũrũ. And of course thĩinĩ rĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ĩkĩtwo. Nĩ ũkwenda tũingĩre no tũingĩre nyũmba nĩgetha tũkorwo tũkĩona. Onawe ũrorete naku, onawe ũngĩenda tũgũthondekere nyũmba no tũgũthondekere nyũmba ĩkorwo ĩ njerũ. Nĩ tũhana ta andũ mathiĩ rumu. Nĩ nyũmba ndoka gũkuonia. Sirĩ mũtu athiĩ. So nyũmba ĩno nĩwona ũguo ĩhana. So the first thing that ĩkĩtwo rĩu tiga rangi ũcio ndakuonia mwena wa nanja. Of course nĩ thĩinĩ nĩ yacenjirio tiling. Tiles nĩ cicenjetio cigekĩrwo tairo cia kĩrĩu na of course gũkahakwo rangi. Nĩwona ũrĩa kũrĩ smart. Gũthondeketwo wega biũ. Ona gatawa gaka akĩrĩ majuzi. Nĩwona gatawa kau na ici ciĩtagwo wall brackets. Citiarĩ ho rĩu nĩ ciĩkĩrĩtwo and of course modern socket na ikongererwo. To mwena ũyũ nĩwona kwĩna socket, mwena ũrĩa kwĩna socket, kũrĩa guothe kwĩna socket, cikongererwo nĩgetha client is spoiled for choice harĩa kwenda gũtua TV area yake. And of course igekĩrwo modernize biũ igekĩrwo a fireplace. Nĩwona is it beautiful? It's beautiful. Na nĩwe kawĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ongo nĩ taitawa tarĩ rĩrĩ, mwene nĩwe ũrendaga rĩrĩ, nĩwe ũrethuurĩra, nĩ choice ya customer. Kuo ũyũ ũngĩenda tũgwĩkĩre chandaria noyo tũngĩgwĩkĩrĩra. Gwĩkĩrĩrwo mũndũ ekagĩrwo kũringana na taste yake na mbeca ciake. Nĩwe ona no ũgĩkĩrĩrwo tawa wa 300 haha. Ona hena ũngĩ ndĩronire ũraikũrũka thĩ ũkĩambataga na ũngĩ ũrarĩrio. Then we also looked at the kitchen na tukĩmodernize. Number 1 nĩ ũrona ina granite tops. Ndĩrona tene andũ marekagĩra tairo igũrũ. Tairo rĩu nĩ tweherete hau. No menye tene gũtirarĩ open kitchens. Na gũtirarĩ open kitchen. Nĩ gũthondekwo ĩthondeketwo. Haha nĩ kũmomorwo nĩgetha ĩtuĩke open plan kitchen na ĩgekĩrwo granite tops na ĩgekĩrwo cabinets ici ciothe ũrona gũkũ na of course a double sink. Tau double sink ine na nĩ rika nĩ nguonagia tũmaũndũ twa double sink. Tiguo nĩ kana gathi hu. Gwĩciria mwene nyũmba ĩno nĩ akuonete maita maingĩ. Rĩkĩo arathurire mũberethi ũyũ. It's a beautiful one. Na of course kitchen igatuĩka spacious. Nĩ kwĩ ũndũ kitchen ĩngĩbangwo ĩkanyiha no nĩ nene. No kwĩ ũndũ ĩthondeka wega tuĩka spacious. Kwĩna mũndũ ũratwĩrorera thaa ici na no ahote kũ-modernize nyũmba yake ĩthondekwo yeruhe. Yeruhe. Like this one, this is an example. Tuĩke njerũ na tuĩke modern. Yes. But let me show you the washrooms. Na nĩwona nginyagia tiles iria ciĩkĩrĩtwo rũthingo-inĩ. Tene ndĩrarĩ na tile yarĩ o just rangi. Koguo na ũkĩruga rĩ waruga ndogo yoka nĩyo ĩrathiĩ rangi-inĩ. But with tile utapanguza vizuri. Yes. Haya, then kĩndũ kĩngĩ tarĩu ũngĩrora before I show you the bedroom, anyende wone the common washroom. Wow, na nĩ thaka mũno mũno, it's modern, yes. And of course tũgacenjia mũrango gwĩkĩra this type of door. And of course gypsum. Jua ikuwa na gypsum. Then if you enter into one of the bedrooms, ĩno nĩ bedroom ĩmwe ĩrarĩ thĩ. Bedroom ĩno ĩrarĩ nini mũno. It was a very small bedroom. So ĩkĩ-extendwo kidogo. Na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nene. Spacious one. Tondũ mwene nyũmba ĩno rĩ agĩaka nyũmba ĩno rĩ arĩ mũndũ mwĩthĩ. Rĩu ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ kũrĩte rĩ nĩ araremwo nĩ kwambata igũrũ. So ara opt master icoke thĩ. So master ĩgeka atĩa ĩkanenanena hiyo. Agĩkĩrwo na matawa. Wacita wall brackets. Wall brackets. Very nice, very beautiful. Arafu note the floor floor ĩno rĩ ũngĩmĩrora ũguo no wĩcirie nĩ wooden but it's not wooden. Ĩhũthĩrĩte nyamũ ciĩtagwo SPC and they are very warm. Rĩu atwĩle muru na nĩguo kwĩ heho. This floor is very warm. Ikoragwo na heho ta tile. Then the wardrobes of course it's sliding doors. Yes. No menye tene gũtirarĩ sliding. Kumbe no nĩ modernized. Yes. Wamiona atĩa? Iyo nĩ thaka mũno. Nĩ thondeketwo wega no na nginya nĩ thondeketwo shelf haha ũguo. Yes. Rĩu haha ũngĩiga tũthara mwaki haha. Na haha ũgekĩra tũthogithi. Twĩtagwo tũ governor.
must be the governor. Na rumwe na master ĩno of course ĩna ensu. Wow. Toka wone urehana. Oni ure ikirito tuindo tuthaka. Beautiful one. Hagwithambira moko kana brush toilet area na handu hagwithambira na ndikire na shower ĩrĩa waragio horo wayo. Ino shower ino mundu ino yaibogana na ino ikambia na rwongo. Arafu he kindu kingi ngendo notie nona haha tariu beti waku ni akoragwo na mashampu na mamaguta haha ni kwicire nyumba irako ugekirirwo kanyamu gaka karia ungiga mathabuni maku shampoo hakuhi na haria urethambira. Exactly. Handu hakuigirira guku iguru wona ni ndiroi kaudambira na ni haku hang to bathing towel na gutuika thiku ici atata wa murio maratwira tukandikaga indo nja ni undu wa kuraga germs indo nyingi guo ni iguru. Yes. Nyumba ĩno ni ya gorofa na ina bedroom inya ithatu iguru na thi ni imwe. Nona haha arekirirwo dirisana nigetha nyumba ĩno ndigakagio kiria muthenya. This is a beautiful one. Yes. Thank you. Aya, so bedrooms zimeanza hapa ni what you would call the kids bedroom. Comfortably ni kuiganiro urire wa mwana na wardrobe ciake haha the same floor no area ndagutariria ni undu wa heho and all that na cabinet ri waki wi hau. Exactly there. Nona nginyora mekirio macoketi maingi muno mundu angenda guchanjira haha mundu angichanjira ha ino socket tara 1 2 3 and 4. Yes. And of course this tells you this your headroom should be on this side. Your door, the wall brackets. Uri urakoma mwena ule ena handu angichanjira urakoma mwena hena handu angichanjira kuhurira fathi haria ko me kuhurira niguo. Haya na haha hena bedroom ingi bado and of course your bedroom iko na washroom yake hapo na hapa kuna bedroom ingine ndio hii ino ni a little bit bigger than the other one kurigana na uria nyumba amiakite from the word na masoka bedroom ire nere ira share the common washroom how then there is now what used to be the master iria rather arauga ndarahota kwambata guku nigetha thondekerwe thi but this now is what used to be the master. You can call it master 2. Ni kwina andu maraka master thineke iguru ni undu wa gwikira fact iyo ya wakurari ungiremwo ni kwambataga stairs. Now of course it has its own washroom. Ina washroom yayo na orerari master ndio hiyo. Ugu ni mundu wothe uratwirorera onake no athondekerwo nyamu ta ici ona iko nyumba yaku nyumba ciaku ni iria cia tene ni uguthondekerwo yeruhe itwike kindu kieru na itwike kindu modern na concept no area itu irio mataragiria guti undu urabatara gwika tutigukuwe na mbeno ya thimu ndirakunengera no mihure tha ici 0729506506 warikia gwika uguo uhingure construction account. Construction ya account niwe igutuhikithania nawe nigetha utuike umwe witu warikia uguo tuke guku tuike mathabu tuge nyumba yaku rende hana uguo yongererwo ki inyitwo uguo tuweka iyo ni wetagwo BQ tweka BQ tukwire wikire 30% ya mbeca icio nithio tugufandi 70% na tuke tuku implement project iyo nyumba yaku thwa kahinda gatari kunene tukunengere hana mwanga muwe. Exactly. Ngikorwo ni wakite ukaremererwo urofatara gukagwa promito to explain haria wakinyetie na moke mone haria wakinyetie the quote na ni ukurikirio nyumba iyo with the 70% financing no ngikorwo renda nyumba fresh from the ground icio ticio tugikora tugikuonia muno. So it's very simple 0729506506 mbere daya ni kwamba kuhura thimu iyo nigetha wambiririe your customer journey. Turauga mwaka uyu lazima tuondoke rent lazima tuondoke rent mbeca icio rihaga rent ri ucihuthire kuriha financing nyumba yaku we gwaku thiini kana atia hatiri undu ungi riu tarutha icio ngitara miakira yothe mundu arihite nyumba ri mbeca icio ciothe ungicicokanirie kono nyumba warihaga ri ungiarikirie tene. You are right. Exactly. Thank you very much. Na ngugihe mundu ranja uriti atiriri to ni wekire ohiki bete watwarire ku ni riri bete yekire uguo ni araje ya bete uwe no agire araje ya bete ni cuma tutenda athuri maingi muno matiga matwarithagio wega ni cuma no agire araje ndagire kiara kiri hakuhe gutinio ni
thank you ndakugeithia murori wakwa wacheka kunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa Karitu ndambako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC geithia mwiroreri ndamugeithia iroreri wa muthenya wa umuthi na mutangugi wa Karanja ndionete ha mwina mahitia no uguo nguhingia we utagitagwo Ngugi wa Karanja toka aha twambiririe gutangatha hindi ingi uka haha uguo twambiririe haha wike uguo ndireka haya umuthi niguo turamuruta gutangatha uguo wone ndireka haya tuthie tutorane uguo ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu ndina mutangazaji mwenzangu haha geithia mwiroreri ndamugeithia mwiroreri wa muthenya wa umuthi ajitagwo Julius Muritu atiri handu hangi tiga tukire maumitho sawa ai wakimenya mwanake oro agatuika kindu tondu Ngai aturaga muoyo uyu akajitogani thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi witikire kunyitane hamwe na ithuĩ cokagiria Ngai ngatho tondu wa wendo waku ni uthie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku no wega ngurikenia ati tabarĩra ino inyitiriirwo ni andu metagwo Promito mekagwo ateta mere haria Promito ni gwakira andu makagira andu na ungera nyumba gwakirwo ukorwo hingitie ngiri thate ni gwakirwo kanyumba ka mahiga makongerera icio ingi thank you otoguo urabatara gukorwo ndu muthu tu ukegwa Promito woka gwa Promito uthikire ndiroiga ukegwa Promito na riu ni ngucoka gukuta gutangatha riu nginya ukamenya riu kumenya gutwarithia ngari na gutangatha no ge na YouTube yaku utangathage niguo wa mbere urabatara gwika ati urabatara ukagwa Promito uturenda gwaka nyumba ihana atia wotu ni nyumba wenda gwaka nyumba ihana atia tuke kiaini giaku tweke kindu gitagwo BQ tweka BQ ni kuga ati nyumba yaku ri ingihuthira mbeca cigana tweke mathabu twarike wika mathabu ri tukwira wikira 30% ni tukubandi 70% ici ingi urihage oro kahora we hau na we na nduri na kia hena product je turambiririe tagwo buy and build ni kuga ati no uthi wethe kia mwiguithanie na urakwenderia kia ukegwa Promito tukugurire kia na coka tuko tugigwa uthure nyumba ira turagwakira ciothe tunyithanie tukwira wikire cigana wikire 30% na tukubandi 70% urihage oro kahora riu ni tureka kindu gitagwo renovation ya nyumba aikorwo na nyumba yaku ni wakire no kire muri kurikiriria no tugugwakira nyumba cia ukomborithia ambiriria gukorwo wikagwa Promito urabatara gwika atia hingura construction account ati mahingure ki hingura construction account construction account uhingura 0729 506 wambirie thabari yaku ya kuira na mucii waigua ndoiga atia ndataririo horo wa nyumba no wataraniria ndoiga atia aya ni Promito na nio makagira andu nyumba ungikorwo wina ngiri ciaku ta 30 uguo wongererwo icio ingi ni gwakirwo nyumba ihiga etagwo 30% ukorwo na 30% ithu tugubandi 70% hau ni horo wa ma atha icio ana atia gutire uru handu tuonete handu hena mauru no tuhoreire na ngugeithia Promito wa muthenya wa umuthi uguo makagira andu ni mekaga wega tondu mundu nake atarari na nyumba akagia nyumba hau ni horo wa kihoto na gutire undu ngingiongerera riu ri thaici ri twatigire ni twatwara Karitu kuria njukire kumwea kiroko na Faisa ndui haria thire Faisa hana atia ndugitwire horo wake Faisa ni mwega goti handu ena mahitia kirathi giaku tatwire urathi kirathi kuretwo hana atia kirathi ni ukwirwo twikithwa kinya kuo ni Faisa kwiriria haha uguo Faisa niwe makona Karitu kuria kundu gitagwo Smek Rehabilitation Center niwe makomena haha uguo Faisa wana atia ndina rugoge mwanake tutikire nake ni aratha mwega mwire ni uratwikire mutangathi ta muintroduce muregeithie mwiroreri ugeithie weroreria abawire eroreri no uyu eroreria muthenya wa muthio ni Faisa na nikio twamurehe haha ataranirie ataranirie utereba wakwa ndukimwire arie ndukiarie edi ndakweja mwirori wa Ngugi wa Karanja TV umuthi nitugiukire twina Karitu Ngugi ni okire kurora matigire Ngugi ni mena kagoni ni matwara mena cio Promito ni matwara Karitu kodo gwitwo Central Driving Karitu ni athira na kiendoro na kioyo
na muthenya wa ira ni turagurire raini tondu kwa tukie no nginya ngirio hari e-citizen akinyite kuri thaa ici turenda kumenya no athia kirathi ni amenyete nginya ngia rivers thaa ici ndio atamenyete ni atwara ngai na ni ambeje kugia na karedi ya kibara ona ndenda tumutware nigetha tukone uria hana ona ndio atararirikana we ugitwira tutanerwo ni mwarimu we urona ukoretwo hana atia namba ya thimu ni ngukuhe namba ya thimu wina namba ya thimu ni namba ya thimu yau yakwa wina thimu acidi na thimu ni gukwira kuria twathiite kuri register namba ya thimu tonde ndahetwo ni nderitwo 1 41 80 90 288 mithome wega na mithoma wega asa mithome wega rigi 1 41 abena 01 01 90 288 asa no wahitia sokera rigi nä njega Faisal ndeke ndegåthia njitete oro kahora thank you tugacokia ngatho cia manya muno na ukorwo atä na raini rä ithe ti å ndå kä rathimo kä nene muno na Ngai nä akå rutä te kå ndå kåmwe kå nene ndenda tå thiä nawe kå rä a thukuru-inä nä getha tå menye kana nä å rathiä kä rathi na mwarimå atå he å rä a å koretwo thiä te å guo rä u tondå ndä rakuta gå tangatha ndå kä re mwä rori twathiä kå twathi driving central driving riu nigetha thie ndutwo mathi mamenye uria ndiratwarithia ngari nigetha makiheagwo maundu makwa uria moru kana mega kana maria makuoneka hatiri undu ungi aturigo muthe ndi smart muthe ni smart kio na ndina kio ya Karatu muthe smart ona ni ndio smart ona yo kire smart ni hatiri undu ungi riu tutigugithii na kuria kuona uria ndatwara ngari ni hakiri undu ungi tugwika utakirite mwirori tuthie mwirori wa muthenya no tuthie tutigagicererwo ni mathaa na kuria twathie meko nginyagia Central Driving School na tuthie ndio uti undu muritu ati one Karitu thaa ici uratwarithia ngari ona aria maraka ni matie gwitigira tutigagira rita ria mbere no ingeria ni uguo niguo ngugi hau tu wega no kawe Ngai ngari akurikanire ya ndirikanire uria gera ukanyua ngari na nganyua cio ti wira mwitue ti hora mwega wa Ngai thaiki tugithie Karitu riu we uikaraga mbere we njikaraga haha mbere twathie driving na man Karitu ndukihoe mucivi awona namenyire kuwikira ndamenyire ukigucie we no urekira mucivi uguo ni ndekira wega ni riu githomo kihana atia ni ukwirwo riu ri no we ndukura we tumaica twaku ni twagirire maica maku ona tamahanire atia maica maku maica ni mega Ngai ni okire ukimere Ngai ni okire riu ri uthiete thiku cigana kuma riria uthiete driving uthiete thiku cigana ku ithatu na we ni ona twamenyete gutwarithia ngari ni ukwirwo twakinya no we ni ukururumia ngari ni nje kururumia no we gwikira hand brake hand brake ni gwikira no wikiraga wahinya brake ni getha wikire hand brake wikira hand brake tekia parking etiwe no niyo parking yo uri ucoki uguo acoki uguo no kurwa mengirugama ucoke ume na ni horetie safi ni urutete safi ni ramenya ni ramenya muratwana atia na mwarimu turatwara no wega andu kuria gicagi-ini moyo ni wambiririe guthoma driving no amerire ni juno amerire koguo thi ndimahe horo wega ni thio mahe horo wega ndimere muritu uria uroka ti uria waturite kuu no karidere ndereba ndaria uru asa ndonaria uru riu we wi ndereba uria riu guthoma driving hinda rigana atia mweri 1 month mwarimu muratwana atia turatwarana nake wega kiria kumuria ukumuria ndatwarithia atia ngari uria arona ukwenda tanjira ciuria ukwenda ndimurie ukwenda umuria atiriri muritoi ni atwarithia ngari wega kana ni itheru ena rio kiu ni kiuria kia mbere ya keri ni urona ndakarikia amenye ari mweri ucio githira haya wake ya gatatu
nä muonetie maundu mothe ma ngari nä muonetie maundu mothe ma ngari å rä a ärangagwo breki kä rå gama nä getha wä kä re anda breki no wage gwä ka atä no wage kå ranga breki ta rä u ta haha ndå gä kä ra anda breki nä kå hinya maguta graci breki ätiguo ta rä u ndå kå rangä te breki rä u ndakenya maguta rä u rä u nä wakinya maguta hau nä guo tå kinyanä tie rä u we no korakä menye na ihenya atä a ndä ramenya ĩni nĩ mũrĩgaine na kagoni na rĩu gwĩkĩra ngia ta rĩu ĩ D ĩtiguo nĩ getha D nĩ kĩ nĩ drive D nĩ drive R nĩ ribathi ara nĩ ribathi ngenda kũgarũra macio mothe ũramenye na thikũ icio na gũtarĩria ũũ aca kaĩ wĩ mũndũ mũũgĩ atĩa thukuru wanyu ĩtagwo atĩa thukuru wanyu thukuru itũ ĩrĩa tũrathomera driving tugĩra driving kĩ Central ĩtagwo driving central na gĩthũngũ nĩkuo Central Driving School rĩu nĩ twakinya ũkaga haha oro mũthenya njũkaga haha o mũthenya rĩu rĩ so tũgĩthiĩ kĩrathi tũkamenya ũhoro ruta kamucibi rĩu wakinya rĩ tũgwĩkĩra parking na rĩu nĩ wĩkĩra parking ĩni na rĩu nĩ wekĩra hard brake ĩni wekĩra hard brake rĩta ũkiuma thank you very much otoguo tũiganĩtwo ũka gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kwamba ũkaheo irio woka kamba kũheo irio ramba kũheo itunda rĩrĩ rĩtagwo atĩa watermelon yongagĩra hinya ũrĩkũ wa mwĩrĩ thakame toguo oka nĩ twakinya gũkũ thukuru wa Central Driving School makorwo gũkũ mwena wa Mũrang'a especially gũka mwena wa Sawa Road nĩ mũrĩ branch ĩngĩ kũndũ kũngĩ nĩ gateku nĩ mateku ũterwo handa dustbin kara hau nĩ mũrĩ branch ĩngĩ Maragwa twĩ branch Maragwa twĩ Sagana na twĩ Kadio so angĩkorwo wĩ mwena wa Mũrang'a angĩkorwo wĩ mwena wa Maragwa angĩkorwo wĩ mwena wa Kagio angĩkorwo wĩ mwena wa Sagana kũu kwĩna Central Driving School na nĩ tũreciria o kwararama Ngai angĩteithia tũngĩrĩkia mwaka ũyũ rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Thika na mwena wa Embu ona mwena wa Nyĩrĩ no tũthi ndũkĩgeithie mũrori harĩ ũguo nĩgetha amenye ũrĩa kuo erori itũ mũrĩega niĩ njĩtagwo Lilian Wawerũ wa Central Driving School nĩ tũthomithagia andũ ũhoro wa gũtwara ngari kuma kari kara kanini ngari nene ona vikiviki nĩtũmathomithagia icio ciothe no na andũ arĩa makoragwo maimĩte kũnene rĩ nĩ tũrĩ boarding facilities mũndũ no oime kũrĩa aumire oke athomere gũkũ mweri ũcio ũmwe akĩrĩaga na akanyua koguo tũtingĩkorwo twĩna mũndũ wa kuma Nairobi tuge tũtikũmũthomithia no egũthomithio tondũ kwĩna boarding facilities okay kũu rĩngĩ mũciari ũratũrora haha ũguo na rĩngĩ na mwana angĩenda kũrehe driving school no amũrehe gũkũ nĩ amũrehe na nĩ agũthoma wega biũ na nginya agĩe marũa arĩ gũkũ nĩ tũrĩkoragwo twĩna mwana ũcio niĩ ndĩ ta mũtumia rĩu ũrĩa ngoragwo na mwana ici nĩ ciakwa ũguo njikaraga na ũrĩa megũkũ ta ciana ciakwa nginya rĩrĩa kũrĩkia akaimara rĩu ngetĩra mũciari wake ũguo mũndũ angĩkorwo kũrĩa arĩ guothe ndakaigue na thĩna agĩtũrehera mwana tũkũmũthomithĩria wega na agĩe marũa tondũ the essence ona ti marũa mota gũthoma na kũmenya gũthoma na kũnyita na kũmenya rĩu marũa magoka baadaye tondũ nĩwamenya rĩu no ũgĩe na marũa na ndũĩ gũtwara ngari ũndũ wa bata rĩu nĩ gũthoma kũmenya rĩu mũndũ akagĩa marũa that is nice mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra mũndũ angĩenda kũmũhũrĩra thimũ no nĩ namba cianyu nĩ irĩkũ namba citũ nĩ 0722 601836 kana 0721 763 893 mũndũ othe enda gũthoma driving oke gũkũ Karitu no akĩgeithia mwarimũ ndakũgeithia ngeithia rĩngĩ mwaka ndageithagia rĩmwe karibu sana kĩmwĩre ũrĩa ũhana rĩu no ndatindĩka ngari nĩ agĩte kũnyona nĩtwaregete gũcemania nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mathĩrĩ ngĩakũhe lift no ngari ĩna matereba nĩ ũngĩamũheire lift ingĩamũheire lift nĩ ingĩakũheire lift wanjĩra njũrie ciũria cigana
ciũria kũria atĩrĩrĩ kana no ndĩramenya ngari Kiuria kia mbere nĩaramenya ngari kũringana nawe kuringana na ithuĩ rĩ mũndũ nĩ aranyita ngari nĩ aramenya no ndũ ũkorwo wĩ wa bata thĩinĩ wa driving nĩ interest no ũrĩa mũndũ gũkũ no mũrĩre mbeca ciothe no atee na interest ndangĩnyita ngari no mwanake wĩ haha mbere biũ tondũ ena wendo mũnene mũno wa kwenda kũmenya na kũria ciũria koguo ũyũ ekuo nĩ sawa kũratuĩka wĩ sawa kiuria kiu kĩngĩ rĩu nani kĩũria kĩrĩa ingĩũria matawa matiakagio mũthenya no ndarĩ anyonia gwakia matawa ũtakĩrĩ ũragĩkinya ndĩronio gwakia matawa ma mbere anyonia coke nyume nyone matawa nĩ makanĩte hau ndũgũkĩũria kĩũria mwarimũ mũgĩthiĩ nake na ningĩ Karitu hau okaga atĩrĩrĩ tuthomaga step by step ũka mũthenya ũyũ rũĩ nĩ kwambĩrĩria ũkaima ũgathiĩ ũguo tondũ ũrĩa wonirio mũthenya wa mbere rĩ wa kerĩ wonirio ũndũ ũngĩ ona hau nĩ ũgũkinya nĩ ũguo aroria rĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndambĩrĩirie gũtwarithia ngari rita rĩa mbere rĩ kĩũria kĩu rĩ very valid nĩ ndirikana rita rĩakwa gũthiĩ na ngari ndĩiki gũgĩtuka ni ndirikana kũrĩa matawa makagio ndambindirwo hũrĩre mũndũ anjĩre kũrĩa matawa makagio so kiuria kiu nĩ very valid ũkĩrũgamia ngari haha yambangi rĩu ndarĩ ũhiki ndarĩ MC wa ũhiki nĩ tũrĩkia gwĩkĩra indo ngari-inĩ rĩu ndĩrenda rĩu twambĩrĩrie thabarĩ rĩu nĩ tũrenda gwakia matawa no niĩ ndiũĩ rĩu ndambindirwo rĩu hũrĩre ũrĩa wandutaga ngari ngamũria wanje matawa makagĩrio kũ na ngĩkĩmenya hau ũguo hena kiuria kĩngĩ kũnjĩrĩte njũrie ndũkĩũria nĩ kĩrĩkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩroria ngũragia matawa ndanyonetie no matawa atanyonetie kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkaga kĩrathi nĩ agĩragwo na agatwara no thikũ igĩrĩ itathiĩte thikũ igĩrĩ ndathiĩte no na kũrarĩ ona tũrarĩ na kĩgeranio ira no mũthĩ ona kĩrĩa akorwo agĩka kĩgeranio rĩ andũ aya angĩ mũthenya ũcio matigoka okay rĩu nĩ wanyita kĩrĩa kĩratũmĩte wage gũka nĩ ranyita kĩrĩa kĩratũmĩte njage gũka yes wĩna kĩũria kĩngĩ aca ndirĩ na kĩũria kĩngĩ rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ kũnjĩte njũri nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũrona tangĩhota no anyite ithe tuo kũnjĩrĩte njũri ĩni we ndũrona tongĩnyita sofa thikũ iria ciothe mũthomete rĩu gĩkĩ mahĩtia marĩa magĩra hoĩ nĩ mũthee tũtinamũkora mũthee nĩ ũngĩataranĩria ũrĩa ndĩratwara ngari na mwarimũ mwathiĩ nake nja rĩ nĩ okaga akarehe riboti ya mũrutwo nĩ okaga akarehe riboti haha nĩ ararehe riboti na akarehe riboti njega na akaiga nĩ ũramenya na nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wa bata gũkorwo wĩna wendo ũrĩa ngũgũtarĩirie ũrĩa ũratwarithia ĩrĩa yaku nĩnyitire nĩ ngũmũtarĩirie tondũ mũnake wĩna interest rĩ so far so good hena ũndũ ũngĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ okay license ndĩroria ũhoro wayo license ndigakĩheo ngĩrĩkia kũrĩkia ona nĩ ũramenya ngĩrĩkia ona wathoma wamenya rĩ na tweka kĩgeranio rĩ nĩguo tũkaheo license sawa yes nĩ ũhotete gũthoma marũri ma barabara nĩ ũramenya marũri ma barabara nĩ ũramenya marũri ma bara kwehera bara ngari igĩcemania nĩ ndahota gũtũngana ngaikara mwena wakwa na ngari igĩcemania okay that's nice ũkarũmĩrĩra mwena waku ũrĩa twonirio ĩthiĩ gĩta gũthomithio na tũkari tũrĩa tũnini haha nĩ thomithagio ũkone gakari kau twarithĩtio ũguo ũmenye mwena ũyũ kwĩna ngari na ndwairu nĩ gũcoka mwena ũyũ wairu kũrũmĩrĩra barabara mwena waku handũ ndaria ũru no ũramenya no ndĩramenya rĩu kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu kĩoneki gĩakwa nĩ menye ngari ta rĩu ũyũ kwao kwao nĩ kũrĩ ngari na nakuo gwitũ rĩu nĩ ndĩrenda menye ngari nĩgetha ngagĩraga mahuti kana tiguo Kagoni augĩte nĩgetha ngagĩraga mahuti na rĩu nĩguo nguga atĩrĩrĩ ona pick up nĩ airu nĩ kũnduta Mwangu ndokuruto pika. Kana no ndumwe ngari yo tutwarithagia no ndumwe na ici ingĩ tiguo. Ngari yo rathoma na pika nya Nissan ni undu umwe. Ni undu umwe. Na ndirarutĩtwo kĩ Nissan ni Mwangi. Nake ena kawinari muingi atia. Nissan ire koragwo cimeki. Ndirarutĩtwo no tigutwarithia turatwarithĩtie. Nĩ kũhingũrĩra mũrango ngahingũrĩra mũrango ngerwo atĩrĩrĩ ngamutarĩria anjĩra teta rĩu ndakũhingũrĩra mũrango o ndarĩria ũrĩa twarithagia ngari. Arenda kũmenya kana nĩ ũthomaga. Arenda kũmenya kana nĩ thomaga. Ndamwĩra atwarithie ngari ndamwĩra ĩno nĩ ya breki no hihinyaga boneti gagacoka gakoma ũguo ya Nissan gakoma ũguo ũhinye ũrange breki wakie sabi
wakia cabi oko nĩ mbere nĩ ribathi wĩkĩre ngia ya ribathi wekĩra ngia ya ribathi ũrange tũmaguta hanini nĩ agata nĩ ũcoke ũrange wĩkĩre B tu wĩkĩre B wĩkĩre D nĩgetha D nĩkĩ D ĩkũre nĩ for you D nĩ gũthiĩ na mbere kana gũthiĩ na mbere ara nĩkĩ ara nĩ ribathi gũcoka na thutha kana gũthiĩ na mbere gũcoka ribathi gũcoka na thutha gũcoka na thutha B nĩkĩ B nĩ kũrũgamia P parking nĩ parking karũgama mwanake nĩ aramenya ni kaĩ ũthoma na ihenya ta kaĩ mũgĩ atĩa nĩguo mũndũ witũ nĩ first run hau nĩ wekire wega no ngũcokerie no njokerie ngũgĩ ngatho tondũ ti andũ aingĩ mangĩtwara mwana ũtarĩ wao ta rĩu aya nĩ tũtuainwo akona atĩrĩrĩ maica makwa matikorĩre thĩ menye ngari handũ wahĩtirie no njokerie ngatho ngũgĩ mbeca iria athũkũma ongerereke nyingĩ makĩria Ngai amũrathime kũu we nĩ ona nĩ ũteithĩkĩte rĩu ũgũcoka thukuru ũgĩcagi ũgĩgũtwarithia ngari na nĩ ma mwana witũ ĩyo nĩ kothi rĩu handũ wa matereba marĩa marakũrĩaga mbeca nyingĩ nĩ ndĩtwarithagia na we ndũrenda mbeca nyingĩ na niĩ ndirenda mbeca ta cigana rĩu gũtwarithia ngari ndereba tũkiuge ndereba arĩhagwo atĩa mũthenya we wenda kũrĩhwo mbeca cigana kĩmweri tũrĩhanie kĩmweri na nĩ wĩra wakwa gũtwarithia ngari wĩra wakwa nĩ gũtwarithia mahuti 25 na gũkua mahuti na gwatũrangũ aca ngũndingĩatwo nĩ gĩthũri nĩkĩo ndĩrathomithia ndigũkũrĩhia mbeca nyingĩ ndereba tondũ nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri nĩkĩo hetwo wĩra wa ngari niĩ wĩra wakwa no gũbokera ndingĩenda gwatũrangũ tondũ ndĩ ndereba nĩ thomeire nĩ kothi ĩrĩa ndathomire nĩ mũndũ wĩna kothi ndingĩthiĩ ngũ-inĩ hau hena kanda ya moko ĩgwatũra nĩgetha ibokerwo ngari-inĩ ndwarithie neuga atĩrĩrĩ nĩ thomeire wĩra wa ndũraibi rĩu ndingĩthiĩ wĩra ũngĩ no ndikarire wĩra wa ndereba kana tiguo mwana witũ ũyũ nĩ mũndũ mũthomu ni na wiki ngĩmera bia kuga nĩ mũthomu no nĩ ndamenya na ihenya tondũ nĩ thikũ ithatũ njũkĩte wĩna wendo ũcio rĩu iga mũcara ũrĩrĩhagwo mbeca cigana nĩ ũkũnjĩra hau nĩ ũkũnjĩra hau nĩ ũkwenda ngiri igĩrĩ mweri ni hatakĩrĩ thĩna ngiri igĩrĩ bata nĩ heo mbeca mekĩte ũguo andũ aya ona kĩnjĩragwo nĩ arĩcoka nyongerere nĩo manjakĩire nĩ makuĩrire nĩo manjakĩire rĩu ndingĩhota kũmũtindĩka mũno tondũ nĩ mwana witũ na nĩ njũĩ ona angĩkwĩra ngiri igĩrĩ rĩ ũyũ wĩkĩra maũndũ make ngiri igĩrĩ nĩ mũthenya kana nĩ mweri hau ndũkĩhatithĩrĩtie ndũ ino kũnginyĩria ngiri inya nĩ tondũ nĩ wĩra wakwa wa ndereba na ndĩrokaga o kĩroko we ndona ciĩ nini ndona ciĩ nini ngiri inya ti njũru ũngĩenda mbeca cigana mũico wa mweri ciothe ngiri inya mũico wa mweri ngiri inya na niĩ ndihutanagia na wĩra ũngĩ no wa ngari o mũthenya rĩ ũngĩenda kuoyage mbeca cigana o mũthenya ũngĩhe mbeca cigana aca nĩwe tũroria ũngĩenda cigana mũthenya rĩu mũthenya kana tũkĩrutithania na ngiri ithatũ nĩ mbeca cigana igana o mũthenya igana o mũthenya nĩ ngiri ithatũ hau nĩ ahenanie nĩ ngiri ithatũ ti nginyu ngiri iga atĩrĩrĩ o mũthenya nĩ ngiri ithatũ mũico wa mweri kuo ũrenda ngiri inya ngiri inya ũkĩrĩhwo na mũthenya ta igana rĩa 50 na hĩndĩ ĩyo ũrarĩa kũna ũkanyua kũ irio nĩ ciaku kana nĩ ciakwa irio ndĩthiaga ngarĩa to ũrĩa ndarokaga ngarĩa mũthenya kũu hwainĩ ngathiĩ ngarĩa gwitũ gwa burĩci no ũmenye rĩrĩa ũrathiĩ ithe ndũrĩthiaga na ngari na kũu nja ũrĩkĩragĩra wĩ kũu ũtarĩgĩtindaga kũu mũthenya ndĩtindaga kũu mũthenya ndũgagĩtwĩra kũrĩa tũrĩrĩaga hau nĩ ũgabanga mwana witũ kana tiguo tera maitũ kũrĩa tũrutanĩtie nawe ta mũherũgano rũtũ kũrĩa tũrutanĩtie twĩkĩte ũguo kwao mamu wao atanakua no ndĩmwĩtire cũcũ mamu aya rĩu nĩguo ngauga atĩrĩrĩ ngũgĩ nĩ mwana witũ nginya gũkũra gwake nginya kũrerwo gwake nĩ njũ rĩu nĩ ta cousin yakwa na mathomaga na kagoni ũyũ no niĩ ndiatindĩkire gĩthomo biũ ndakinyire 4 ngĩtigana na gĩthomo kwaga irio irio nĩcio ciagiririo gathoma irio kwaga irio nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndingĩmũtindĩka mũno tondũ nani wĩra wakwa no wa ũtereba anginyĩrie ngiri 5
na kuringana ara mumanite na mundu uyu ri ona gutire mundu ungeingirira ni gutio ngeingirira muico wa mweri ukinya 5,000 Leo na 5 nderetwo 5 ni kagoni nderetwo ndiheagwo 5 itano basi zikiri nyingi muno gwika atia nacio na ni urae akiri muico wa mweri gwika atia nacio basi iti gukuraga itingĩnjũraga tondũ nani wĩra nĩ kothi thomeire na nĩkĩo mũndũ andĩkagwo wĩra wa ũtereba ĩni rĩu kũu gũtuĩke atia ũnginyĩria 5 nĩ ũru hau nĩ horu ona rĩrĩ reke inde mwĩre na ndikahutie wĩra ũngĩ wĩra wakwa nĩ wa ndereba ndarũgamia ngari haha ĩna mahuti mabokore ngari ndware parking kũrĩa njĩrĩtwo ndware ningĩ rĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ rĩu twĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ ndĩ tũrathoma wona twathoma twagĩa marũa rĩ nĩ tũkaria ũhoro ũcio nĩ sawa tũrĩheagwo kĩ na tũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ kana tiguo nĩguo nĩ abatiĩ arĩhwo mbeca nyingĩ ona gũkĩrĩhwo ngiri ta 30 kana 40 nĩguo nĩ ibatiĩ atia nacio rĩu mbeca icio ciothe mbeca icio ciothe nĩwe ndĩcorithagia ũrĩa ũkũnjĩkithia kũrĩa tũindo tũrĩa ndĩrĩithagia na tũindo tũrĩa ndĩkaga atĩa na mũcoke ũnjethere kairĩtu ta mwĩre ndũmwĩre nĩ ũronire kairĩtu ndũrĩ mũndũ ndĩna cinithia wena Cynthia na nĩ mwarimũ wake arenda kũhikia mwarimũ wake au nega no age kũhikia ona angĩkorwo arĩ mwarimũ waku na nĩ mwendanĩte angĩkorwo nĩ mwendanĩte rĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ ũngĩgiria nĩguo kana tiguo nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩwona mbeca icio ũrauga wĩna mũndũ rĩ nĩ wega ũyona icio nyingĩ tondũ rĩu nĩwona mabataro no maingĩha ona nĩ ũrareka nĩ ũndũ wa kũheo nĩguo ena mũndũ rĩ nĩ wega mbeca icio kĩongererwo no wĩ wiki nĩwona itirĩ bata hatirĩ bata na nĩwona rĩu ona kwĩna mũndũ rĩ kwĩna mũndũ no amenya nĩ gũcoka kũgĩa andũ rĩu aya ũguo mumanĩtie kũu mumanĩtie rĩ nĩwona ũrĩa marokaga hĩndĩ ũrarĩ wiki nĩguo marĩũkaga marĩ ingaingĩ tondũ ningĩ na inyuĩ nĩ mũingĩha twaingĩha koguo kĩndũ kĩa bata rĩ rĩu nĩ gũ-focus na gĩthomo gĩkĩ kĩ mbere itũ na twĩcirie ũhoro wa rũciũ rwitũ nĩ waigua na tũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩna kũu tũrĩ tũtikwenda gũcoka kũu rĩngĩ tũrĩthia kũu gũcera kana tiguo kũu rĩu nĩ gwa gũcera ti gwa gũthiĩ gũikara tondũ rĩu kwĩna andũ kũrĩa mũciĩ na nĩ tũracaria andũ ona ithuĩ tũkonaga kwa gũcera ithuĩ nĩ twatuĩka arata rĩu kuma rĩrĩa mwareirwo gũkũ rĩ twatuĩkire arata rĩu ũgoka gwitũ tũgoka gwaku tũgathiaga gũcerera mandamu haha ĩtiguo tonie mwarimũ kũrĩa umĩte ta kĩomuonie kũrĩa umĩte mborere ngũnengere ta muonie kũrĩa umĩte wakĩra harĩa nyumĩte rĩu ũcio rĩu nĩ niĩ ũcio ta mwĩre nĩkĩ wahũthagĩra nĩkĩ kwarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo mũkũmathĩ nĩndatũmagĩra bangi rĩu ngĩrehwo gũkũ nĩgetha ndige na nĩkĩo ndĩracokire ndatwarwo ndũraibi-inĩ nĩgetha maũndũ macio manjeherere kana tiguo na rĩu nĩ niĩ ũcio hũrĩtwo mbica hau na rĩu ngũrie we no wende kĩndũ ta gĩkĩ rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ njuĩrĩ ndarerete wĩra nĩ ndarutaga wega no maĩ ndionanaga namo nĩ mwatuĩkĩte athoni hĩndĩ ĩyo no nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ no wende ũndũ ta ũyũ rĩngĩ ũgũcokerere we ndingĩenda maũndũ maya ti mega ona tiga we ona mũndũ ũĩ kana ũtoĩ nĩguo ũkĩhoera ũkahoera acio angĩ matikanacoke kũu na tondũ nĩ ũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ĩno nĩ njuĩrĩ yakwa ĩrona ũrĩa ĩhana na tondũ nĩ ũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ũgakorwo ũhana ũũ rĩ ĩtigũtiga maũndũ macio macio no mangĩgũteithia nĩgetha ũmaintain ũguo ũhana na korwo ndiũ kana nĩ wĩũĩ kana nĩ wĩragwo ũrĩa wĩ mũthaka nĩguo nĩ wĩragwo ũguo nĩ njĩragwo nĩ ngũgĩ na nĩkĩo ona mwarimũ waku ũkerwo atĩa akanjĩra ndĩ mũthaka Cynthia nĩ akwĩraga nĩkĩo ona mwarimũ waku ndarĩ anjĩra ĩyo ũguo ndarĩ anjĩra nĩ ndĩ Cynthia ndarĩ akwĩra ũguo ndarĩ anjĩra nĩ ndĩ mũria ũmũria atĩa mũni nĩ wonaga ndĩ mũthaka atĩrĩrĩ no nĩkĩ gĩatũmire Cynthia agakwenda tondũ wĩ mũthaka kana nĩ atĩa MC nĩ niĩ ũcio rĩu tera mwarimũ nĩ atĩa gwathiĩte nĩgetha ũnyitwo ta mũtarĩrie rũgano ndanyitĩtwo nĩ tondũ wa rĩrĩ mangĩrĩte kĩrĩra-inĩ rĩu niĩ na niĩ nĩ ndendagia bangi nĩ ndendagia bangi kũrĩa gwakwa rĩu ndendia bangi rĩu nĩkĩo ngĩtwarwo kĩrĩra-inĩ ndatwarwo kĩrĩra-inĩ makĩrwo mandware cime
smeki ndekerie kioho hau ngioka mieri nginina mieri 6 smeki ngicoka ngiuma no riu rita ndiranyitirwo tibangi ndiratomagira ni njohi kutherukia kusapuza miadarati na maji Kairoi masmeki wacokire gicoka ria keri ni ambete agacoka ta mutaririe ni ndambete gacoka gicagi we mundu mugima ndi mundu mugima ugeria atia riu ngitherukia miadarati muguka na mai gituika ati iyo ndiairwo gutherukia guo tondu iyo ironania tari njohi ndiraruga niguo ndarehirwo guku na tondu ugetherukia indo icio watherukagia ri wendaga watherukagia wone ki watherukagia indo icio wone ki Pia getharukagia guo tondu tutikamaga gwitu gutire ng'ombe riu ndatherukagia nigetha njikire cukari nyuage etuike cai unyue mira hadati na stari cai tondu ndirahota gutanuka ndina magego nikio ndatherukagia na mwaki maya wina mo ni ndihotanaga nayo gutheruka uguo mariaga tumeciri-ini twaku ri tutiakwiraga ndatherukia indo ici ni igutuika njoi ndieciragia ta maka tondu ndire ndeka uguo ringi ni ria mbere nikio ndagire kumenya riu gucoka riu riri wikuo ni ria keri na uikarire thiku cigana riu riu wina thiku cigana kuu ndina miaka 2 kuria riu ndarikia ndwanjiri guthomera ngari mweri umwe riu ndathomera ngari mweri umwe ngugini akanjoya ndware na kuria mucii nigetha nyonio ngari ire ndituagira nayo wira riu hatiri undu ungi ngacoka njike riu tondu ndamenya ndere fa nitwaumana na guku cimeki tondu mundu ndagituraga gikaro kimwe kinda mundu ndaturaga gikaro kimwe kinda neguo no kirongika maundu macio urekaga ri na kambuni iyo rari nawe ituma yatuma wike oguo ri iyo no gutiga maundu macio no mangituma wage gucoka kundu kuria onoko ni gucoka kuria ri ni kugeithania ti guikara kuo atiriri ti kugeithania ni kurikia ngari ni kurikia ndamenya ngari ngatwarirwo ngari yo ni ari ngari ya gutuira nyandikwo no ndiumaga muci ngaroka wira uria ndarokaga thaa 2 ti wira ndaremetwo ni miandarati ndatherukitie riu buda ni endete kunjira ni arabangite kungira buda wa uyu nigetha njoke ng'ombe-ini rigatuika atiriri magire gakari ga gutuira na no nikio ngurehwo driving ino menye driving nigetha ngoya gakari kau kao tukahota kugira mahuti na andu a wira he ndaria uru ndonaria uru na nikio turauga atiriri tu riu ni waji kura gutuira ng'ombe ri miandarati ino iratuma this make ri riu kundu gacoka ringi thank you riu waga wika maundu macio matarendekana ri urituika mundu mega ugetagwo Cynthia kana etagwo Cinithia mundu etagwo Cynthia we wathie wira ri nake wainuka mukora ni arugire riu no igwa andu ni maria na ni makoma niguo ona inda ya guthie na kuria nanga ndiri kuoneka ringi tingioneka ringi good we no igwa ni rataro uhoro wi ucenjia muturire maisha riu ni makwa thaa ici ri ta mwira wina miaka igana riu miaka ĩrĩa ndĩnayo thaa ici wanengerwo kĩbandĩ nĩ ũkuona nguona ta ndĩrathakĩra bote mĩaka na ndũrĩ andũ riu ndirakĩgeria kwaria na Cinithia nĩgetha ndĩmũtware kũrĩa mũciĩ ĩni no ndukamake arume matikuraga ni miaka niguo kindu kia kina bata thaa ici we niwe wimenye we na wemenya watuika mundu ri acio mange ngai ekureka ora no ngai ateithagia witeithĩtie good no na nginya mundu uthiro ndo atoe ni aramenya na tonu niki gitumo coke na kuu ri maitia ri ni gucoka kuo ringi niguo riu no tuge utire maitia wikite no gucoka kuria ni kuitia niguo ngugene ni athikiriria na ni no twenda utaro ni getha riu maundu mau matuike maguthira tutingenda nawe uture kuria smeki ugo maitu aroiga niguo tungenda utuike mundu wa bata muno na kuria teithia ugie family yaku ute kora mucio waku smeki ri mukamoyaga inda ya guthie kwariria ara mekuria ukameraga atiriri na ngicio mutigate mumuire mbica iyo ona kono ifuremu ni wega akaire tukauga gwitwo Cinithia mundu uyu ndiagorukite receive mbica no ndonio haha ri andu aya ni meguthondekera mbica ino
Riu ni ndreciria atiriri ni urithiaga kundu kuria smek niguo ugakora ara mekuo ukamariria nigetha mukameraga atiriri ndona nie muranyona uguo ni uthiite kuu na ngari ukapaki hau ukamera ndahanago na riu we no marona we na ngari yaku niguo kuu ni guthii kumaenika tarua aya haria nyumite to ni mari mugunda ha kongo-ini mabebe macio matitocoka matorerwo ng'ombe ndagira tu mabebe tu ndagira tu mabebe tu nigetha tuthio na thara atiri undu ungi ni no ne kiugo ndakwira atiriri riu ndenda utwike no nacio maraguthomithia ona no wike uguo thia kwenikariria cio kamera uguo muranyona uguo murona hana tiguo ndahanaga ndari muru kumukira na Ngai ni andeithirie na ni ndeteithĩtie ngiuma na kuu niwe wari Karitu na riu magakona uguo hana andu acio ni wameka kiundu kiega to ni marionaga atiriri there is life after gukorwo hana niguo tondu riu au magetetie ri mundu akamenya ingiikara ora ndirendo njikare undu guku ndingika atia ndungiikara ndu kuona mbica no ndiari thaka ni thaka biu ndiari thaka ni thaka akagariri akagutiga na bangi mundu akale mundu gutiga bangi na ni wona mundu kuma riria riu amitiga uria hana ni ndahanire wega na no ndecirio na mbicika uro igire ino nayo engicigwo hamwe niguo ukeraga andu aya mundu uyu ni umwe uyu no uyu ni mundu umwe niguo but different occasions mainda ngurani waguo ri maitu no amutara wega niturakuici maundu mega na twiha nigetha uteithike niguo ta muciari reke ngwire oro wa ma gutiri mundu ungienda mwana wake ahana uguo niguo tungienda ri mwana uguo hana ndwaigua ona tuthiete nawe na kuutira ri mathihe handu wahitie mundu ndaugaga mwana ndakainuke kwa riu ndarikia ngari itiinuke na kuria gwitu ndauga winuke kwanyu ume na kuria uriria gucera gucera gukundiria gucera ni kunugo ni gucera wona warikia githomo riu ni kuinuka riu sipori ukagira ukangeithio kanjira ndathie na kuria matura gugeithia andu ni kiarageria na kiasi ndio gutiga kuo niguo ngi magacoka moke keraga mutika make andu itu na go ugura ndari muru kumukira na ndio niguo ni kahorire so mathi mwarake uri tumuhoyagira Ngai muno tondu ni tuwi wira ni wa Ngai na Ngai wona akimurehe uku ni tondu ena gitumi kiega na kiganu kigie muturire wake so ni turakuhoera niguo na nitukwenda na nituigua twikaini courage tukuigua atiriri ati ni arathoma na akahota kumenya uhoro wigie githomo ucio ni ndu wa kugocerwo Ngai niguo wa keri turenda arikie kumenya nigetha ngari ndi ni iho niguo atwarage wira wake ni gukua mabebe gukua ki nigetha wira ucio ukorwo wi mwega ni nona ni anjikite wega njikite wega muno au njikite wega muno ndirutanirie na rukorwo ni muthe twakora mutheni akwiraga ni ndamenya gutwara ngari ena ruka na ndigwira akiheana oro gwaku guku auga atia akime oro wa mwana ki arathomithia wina wendo munene wa kwenda kumenya ngari ati undu rakonithia tikumenya ngari ni arakura ni menyete ni process angero gendo ni process na tondu ni arauga uri akonithia muthenya wa mbere ri muthenya wa keri ni waririkanaga kwi mundu ukaa umuthi na rucio no kenda raririkana uri muthenya wa mbere no wendo hana mundu ucio niguo sawa no na riu ni uramenya no ni uramenya no nginina thiku icio okorwo weke gonyi ngukorwo ndikigonyi ni nawe rutanirie fiu tukimurehere ngiri cia kagoni umwe ni akigithio ni kagoni wagithio ni kagoni muno na cia mukira ni kagoni ndakiri onya Nairobi ni aroka nangu haha togwa tumure kagoni kimekaga kamutaririe kagoni wira wao ni promito gwakira andu manyumba ungikorwo ina ngiri ta 30 uko ni reta kanyumba kanini ka mahiga ungikorwo no twoyaga ngiri ta icio 30 tukongerera mundu parasenti ya mbeca icio 70 nigetha tugwakire na twarikia gugwakira guti kindu kingi tundayaga mundu tondu warutite parasenti ya 30 nyumba ni yaku
ici ingĩ 70 ndigũcoka kũrĩha nĩngũcoka kũrĩ iyo that no aruta na ithu turuta percent ya 30 nayo nyumba ti nene muno ukinyĩtie 30 twendaga ũgĩkĩro kĩa 50 ũkona gĩkĩro kĩa 50 nĩ ũgwakĩrwo kanyũmba kega tukuongerera icio ingĩ tondũ nĩ tũndĩ na kamũgũnda gakwa handũ rĩ ingĩenda gwakĩrwo kanyũmba ingĩgĩka atĩa urenda gwakĩrwo kanyũmba kaigana atĩa kana muci igana ta ithatũ ũguo rumu ithatũ kũruta 50 tondũ tũcokaga tũkahũra plaster nyũmba nĩ coka ĩkahũra plaster Kare buro kena. Nĩguo ni ndũkĩmũtarĩria nĩ thate nĩ tũgera thate nĩ ũgacoka ũkage wĩra gwitũ tũcokaga tũkarutithia mũndũ wĩra na thate tondũ kinyĩtie mbeca njega no kinyĩtie 50 tũtingĩkũrutithia wĩra nĩ ũgũcoka wone ningĩ nĩ wanyitwo na ti wega kũnyitwo tondũ ndũrĩkĩtie thirĩ wa nyũmba rĩu tweheretie thirĩ wa nyũmba ũrute 50 wakĩrwo nyũmba na ĩrĩke icio ingĩ nĩ tũkuoya icio ingĩ nĩ tũgũkuongerera na mũtigacoka kũndĩhia tũtigacoka gũkũrĩhia kana tũkũnyita very nice Nĩũrongerera njamba ciaku. Aca ti njamba. Ũyũ nĩ wamenya ũyũ nĩ metagwo broker we ũmũrĩhagia atĩa Ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ twethaga mũndũ wothe wĩna kĩama thĩ na nenda gwakĩrwo mũndũ wothe wĩna kĩarĩ tũgoka gwaku ũgatwĩra kĩaya nĩkĩo gĩkĩ warĩkia gũtuonia kĩarĩ ũgatwĩra ndĩrenda gwaka nyũmba ya rumu cigana ũna tũgoka tũgaiga rumu ithatũ tũgeka mathabu nyũmba yaku ingĩhũthĩra mbeca cigana ũna ingĩhũthĩra mbeca cigana ũna ingĩhũthĩra mbeca cigana ũna tũgakwĩra atĩrĩrĩ wĩkĩre 30% ya BQ ya nyũmba ĩrĩkũ ya nyũmba icio tugacoka tugakũhe 70% na twakũ implement a project we wĩra witũ nĩ gũtũrĩha oro kahora woguo nĩ ndaruta 30% rĩ nyumu gũthiĩ na mbere gwaka tũgwakĩre na nĩ ndĩmũrĩhage kahora oro kahora That's a very good arrangement. Ona twina product ngijeru na njega tuthici gukorwo ina building yaku na ndenda ithondekwo na yeruhio weru ri nitũgũteithagĩrĩria akuhe na mũndũ na kĩari no ke gwa promito athie the kĩaya maranĩrie na mwene kĩaya merane mekwendanĩria mbeca cigana ona ri uke gwa promito ithu tũkũrĩhĩre kĩaya na tũkũrĩhĩre nyũmba na tũnyithanie mbeca cia kĩaya na cia nyũmba ciothe twacithania ri tũgwĩtie 30% tũgũbandi 70% ũrĩhage oro kahora njĩra ya kũnyithania na ithuĩ no wambire kũhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account no tũrĩthiaga bengi ũkahingũra account ya gũkũnyitithania na bengi ĩyo kana kĩ construction account wahingũra rĩ rĩu kambĩrĩria rĩu oĩkorwo na 30% no wambie gũsave oro kahora na gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũra namba ĩno mwerũ tũrakũnengera 0729506506 ũkorwo rĩki tarĩu nĩ tũmwakire ndũmwe nĩ tũgwakĩire That's very nice ona nĩ majakĩire no nĩ ona nĩ ndaigua arrangement ĩyo nĩ njega tondũ niĩ ndakĩte tene nyũmba yakwa ndakĩte tene mahinda macio ma tau no tũmĩ renovate tũmĩkĩre ona tiguo ndona rĩu kanyũmba kau gakona ũkarenovate gatuĩka kanyũmba kega gatuĩke gekĩrwo mondo tũgekĩre sinki cia kĩrĩu ũguo twĩkĩre tairo cia kĩrĩu twĩkĩre matawa ma kĩrĩu modernize ũguo twĩke nyũmba njega nĩ ndaigua nani nĩ ngũmũcerera kanyũmba kau gakwa gathondekwo wega kĩrĩu tondagakĩte gatene ti koru mũno no kangĩthondekwo ta kĩrĩu rĩ woguo nĩ ndaigua nani nĩ ngũmũcerera mũnjĩro atũgĩka atĩa ũrĩa tũgwĩka rĩu maitũ ndenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũka driving school nĩgetha mwĩre angĩũka atĩa na angĩka atĩa nĩgetha tũrĩkĩrie na kothi iria mũgobaga gũkũ mũndũ wothe ũngĩenda gũka gwitũ tũkoragwo twĩtagwo Central Driving School main office ĩ Mũrang'a au Sawa Lounge andũ arĩa moĩ Mũrang'a au next to Sawa Lounge kana behind Kenya Commercial Bank na nĩ tũrĩ branch Sagana stage na twĩna branch Kagio na twĩna branch ĩngĩ Maragwa namba citũ nĩ ngũyanĩte mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria nĩ 0722 601836 Lilian kana 0721 763 Samuel na nĩ no nyite andũ othe ageni mũndũ kũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ angĩenda gũthoma na ithuĩ nĩ tũthomithagia ngari ciothe kuma ngari nini nginya ngari nene ĩrĩa mũndũ angĩciria ona nduthi nĩ tũthomithagia nĩtũthomithagia nginya tuk na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo boarding facilities andũ arĩa mangĩkorwo maumĩte nja ya Mũrang'a mũciari ndakanarigwo atĩrĩrĩ
tondu riu mwana ni ngutwara Murang'a Central Driving School ari geikaraga ku ni turi kuri andu tacio makomaga kuri facilities cia iretu na ni turi na kinya cianake. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno aikorwo mwanake itu nurathi na mbere guthoma tukite ro kumenyero uguo na ne kunjite njuri ciuri icio na ndoria ciuria ciothe kana hena undu ungi atiri undu ungi no guthi na mbere so tugagucokeria ngatho cia mwanya mwirori witu we urathi na mbere kugutwana hamwe na ithu cokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ri na mbere na gutuonia na maita maingi muno gwitikira gutwana hamwe na ithu tugucokerie ngatho gutige na Promito. I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a share. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. Ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything, hapa kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart,
hata ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver, and the house looked beautiful, and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you, thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Karibu nyumbani. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ndio ndo ono magi uruta mahitia na ona ndeke njuge hatiri undu ono mwe njuge atiriri ucio ni mwega na wira ni arutite mwega niki gya gukenia muno. Let's begin from there. oje to matawa ri ndagikirite mega na ngori ni mega ya thiini ku guothe ri sawa ri ni njega ni ndi handu ingi muruta mahitia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.